Media kwako sasa. Pastor Lea, sorry. Reke twambĩrĩrie na Pastor Lea. Twambĩrĩrie na Pastor Lea. Tucoke tũke kũrĩ we Pastor Lydia. Tucoke tũthiĩ kwĩ mũthikĩrĩria wakwa twandĩkĩre message. Coke tũthiĩ kwĩ reference. Rĩu rĩ, niĩ nguga atĩrĩrĩ. Niĩ ngwĩciria o mũndũ arĩ mawoni make igũrũ rĩa maũndũ marĩa ma ũhoro wa ũhonokio. Na ũrĩa o mũndũ ataũkagĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Niĩ kũringana na kiugo kĩa Ngai rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũrĩa wahũragwo na mahiga atĩ nĩ atharĩtie rĩ, ndarĩ hĩndĩ Ngai augire atĩ ndehĩtie hĩndĩ ĩrĩa arehirwo. Gũtirĩ Jesu ndaugire atĩrĩrĩ ndwĩhĩtie atĩ tondũ nĩ Jesu wĩ hau na nĩwe ũhonokanagia. Augire thiĩ na ndũkehie rĩngĩ. Koguo nĩehĩtie. Koguo niĩ to me ũhoro wa gũtuĩka atĩ mũndũ nĩoka kũrĩ mũndũ auga atĩ kũhonoka gũkoma na mũndũ gũtihonokanagia. Jesu nĩwe ũhonokananagia. Koguo angĩkorwo kũhonoka nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, au nĩ tũtingĩnyitana. Tondũ nĩ ihonokanagia. Ati mũndũ wakwa kũhonokania. Hau niĩ au hena mahĩtia. According to me. Then kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩ kana mũndũ ũyũ nĩ ahonokire nĩ atũmire mũirĩtu nĩ atũmire mwanake ũyũ ahonokio nĩ Jesu, nĩ ahonokio nĩ Mwathani. Nĩguo kĩrathiĩ. Kĩũria gĩa kerĩ. Mũirĩtu ũyũ gĩko kĩrĩa mekire gĩtiatũmire ahonokie, tumiri gĩtiatũmire mwanake ũyũ ahonoke. Tondũ in fact mwanake ũyũ nĩ Ngai wamũiguĩrĩire tha. By the way mũirĩtu nĩ gũtũma ngatũmire mwanake ũyũ auga gĩkorwo kĩhonoko nĩkĩo gĩkĩ rĩ, kũhonoka akanjĩkarengehagie tondũ nĩ wona ona aya ahonoku rĩ, no ndĩramona. Koguo rĩ reke njikare o ũrĩa ndĩ, no marĩũkaga ngagĩkora ndĩreka nao. Right? Koguo rĩ gĩko kĩu gĩtiatũmire mwanake ũyũ, tikĩo gĩatũmire nĩ Ngai waiguĩrĩire mũndũ tha. Ũhonokio nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha. Nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha agatũhonokia. Nĩ tondũ nĩ athurĩtwo nĩ Ngai. Ti gĩko gĩatũmire ahonoke. Tondũ ti mehia matũmaga atĩ ũthiĩ wĩhie nĩgetha ũhonoke. Nĩ Ngai akũrute mehia-inĩ agũkũre. Kĩa gatatũ kiuma kĩrĩkũ? Nĩ tũbatiĩ twĩhie nĩgetha tũ win souls kwĩ Jesu. No, tũtibatiĩ nĩ kwĩhia nĩgetha tũ win souls. Tũbatiĩ nĩ kũ evangelize. Tũthiĩ tũgatahe. Jesu rĩrĩa erire arutwo ake atĩ rĩrĩa amakorire magĩtega ciũngũyũ, ameraga atĩrĩrĩ, mũtigũcoka gũtega ciũngũyũ, mũrĩtegaga andũ. Nĩ ũthiĩ ũkamahunjĩrie moke gwĩ Kristo. No ti ũthiĩ mũkehie nao atĩ nĩgetha ũmagucie. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ na mwĩmenyerere, mũtikae gũthiĩ atĩ nĩ kũmagĩra mũgucie na kũu thĩ kũrĩa marĩ. Tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgucia mũndũ kũrĩa ũrĩ na wamba wathiĩ kũrĩ we mũthiĩ rĩu nĩ wathiĩ kũrĩa mũrĩ mũikare no kũgucia ũngĩ. Thank you mũno Pastor Lea. Thank you mũno. Pastor Lydia, kairĩtu gaka kamũyuti gaku rĩ, gathiĩ geke ũguo rĩngĩ nĩgetha gakĩnyitĩre mũhunjia ũngĩ ahingũre kanitha ambie kũhunjia. Kana woni waku nĩ ũrĩkũ kũringana na ũhoro ũyũ? Oh my God. Okay. Okay. Tũrore from all angles. Kwamba tukamenya nĩ kũrĩ maathani ma Jehova Ngai na moigĩte ndũkanatharie. Koguo wa mbere tũtiagĩrĩirwo nĩ kuuna rĩathani ona rĩmwe rĩa Ngai. Ona okorwo nĩ tũthiaga tũgekora nĩ twaina, ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ ũcio intentionally. The other thing, njuge atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kwĩruta igongona nĩgetha ũhonokie mũndũ, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ arutirwo arĩ igongona nĩgetha atũhonokagie. So I don't see the need ya gũkorwo ũgĩ-compromise what you believe in, you give in, nĩgetha ũkorwo atĩ nĩ ũratuĩka wa kũhonokia mũndũ. You cannot be able to save a soul. Kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũneana, nĩ kũrekereria message ya Ngai, ũgathiĩ ũkahunjĩria mũndũ, ũkaruta wĩra waku,
tondu mandiko matwiraga ati we Ngai mwene niwe wigucagiriria aria mari ake, niwe wigucagiriria andu na kuri we. So hatiri undu ungihota ati uguciririe mundu. I don't see the gospel that you are spreading whereas ni waiganio gwika giko ta kiu. Ndungihota kuhonokia mundu. Sacrifice ya Jesu Kristo haria mutharaba-ini hindi iria akuire nigetha turekere magwihia maitu, ndakuaga ni tondu wa mundu mwe, akuire ni tondu wa kila mundu. So immediately wona wahunjiria mundu, ta riu ndoka ndakuhunjiria Joseph Ben, ni ndigire Ngai wira ucio ungi, ndingihota guteithia Ngai wira wake. So na ndikwenda kumujaji njuge atia kana atia, but anyway our God is so merciful. Maybe recognize amefanya makosa and then akirepent. The other thing igenda go consider, if I'm the one where situation in teyo, not the oria kiuria kimwe tu, joria terere, okay, if I give in, what about if I die during the action, or if I die immediately after the action before I got to repent? Gogo diatia go mismue wa tene na tene. So odore kiuga atiriri ndukanego compromise undu uriku kana uriku. The other thing kurora ni uhoro wa kuga ati ari na kigongona kinene muno. Igongona ni nyingi muhuro wa riua, na ti igongona ciothe cihunjagio kiugo kia Ngai. Mundu no akorwo ni aroiga ni muhonoku, no akorwo ena arumiriri aingi muno, na no akorwo aroiga arahunjia Ngai, but we don't know the God he's spreading. Tutiramenya arahunjia Ngai iriku. So that is not a reason to tell us or to convince us ati muiritu ucio ni arutire igongona nigetha honokie muoyo wa mundu uria. I don't want to be judgmental, but that is according to my own views. So rekei tukorwo tukihunjia injiri yo thamaki wa Jehova Ngai. Ngai atwiraga ati thiini wa Mathayo ati tuhunjie uthamaki wa Ngai no thingu waguo, namo maundu macio mangi Jehova Ngai ni arituheaga. Angikorwo ni kwenda urenda ku win that soul, hunjia uthamaki wa Ngai no thingu waguo, na Ngai ni ekuhingia undu ucio ungi. Rĩrĩrĩria rĩa ngoro yaku Jehova Ngai ni ekuhingia na ni ekuhonokia muthuri uyu. Okorwo ni wendi wa Ngai ihinda riu ni ekumuhonokia, okorwo ti wendi wa Ngai ihinda rĩa Ngai rĩakinya, when the time of God comes, gutiri ungiuga aca. When God says it is now, nobody can say no, or nobody can postpone. So let us reke tukorwo focused. Know why you are called, know where you are going, because koroni amenyaga kuria rorete, she can never compromise her faith. Ni unjeria mundu coke utigane nake, umwire nie ni ndaruta wira wakwa, thakame yaku ndikorio, and then you go ahead no hunjerie. Ni andu aigana marabatara injiri. We have so many people, they have not heard about Jesus Christ. Tari tungithie na gukurundwa, we have so many people matire maigua horo wa Jesu, meraga horo wa Jesu magakuria, what are you talking about? Unaongea nini? Sisi hatujui. So totigo compromise wetekio wito, nie ndikwira mundu a compromise. You cannot be able to be a sacrifice. One sacrifice, Jesus Christ, is enough to save. God bless you all. Amen. Amen. Asante sana. Thank you so much, Pastor Lydia. Thank you mono. Elifas mwiti ni ndakuona. Thiĩ na mbere kunyandikira muthikiriria wakwa macokio kana mawoni maku. Mwiritu uyu wathiĩte kuhunjĩria mũndũrũme nigetha ahonoke. Mũndũrũme akiuga ni sawadiri na thĩna kuhonoka, but with only one condition. Twambe tukome nawe nigetha ahonoke. Hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũcio onire nĩ ekũriski, magĩkoma na mũirĩtu ũcio akihonoka, na umuthi mũndũrũme ũcio nĩ mũtungatĩri mũnene. Twakĩũria atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ ahotire ngoro ya mũndũrũme ũyũ na nĩ awinire the soul kũrĩ Kristo. Number 2, nĩ tũbatiĩ kwĩhia nigetha to win souls kwĩ Jesu. Ndacoka ndakũria kana mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ehirie na mũndũrũme ũyũ nĩ eririre na umuthi ena kanitha nene. Thiĩ na mbere kunyandĩkĩra message. Ndienda nengere Dr. Reverend Ng'ang'a utwire mutungatiri kairitu gako go no gukorwo ringi ni kashirika gaku ringi o notice kana o realize ni geka maundu maya go. What is your take kana meciria maku ni mariku mutungatiri? Well, according to judgment yako ale, and I'm just gonna ask my God to give me the wisdom to answer this question. I don't think I have to sin to make somebody to become a Christ follower. Digushiria no muhaka jikeme jehie nigetha gushiririe andu moke
nigetha mone uthamaki wa matu-ini. Uria njagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũmonereria njĩra na ndĩmahoere nigetha Ngai ahote kũmahe wisdom nigetha mahote to come closer to God. Aya ũndũ ũngĩ, when Jesus arĩ gũkũ thĩ ĩno rĩ, nĩ atemptirwo mũno nĩ Shaitani na nĩ aregire kinya kwĩhia, akĩra Shaitani nĩ kũrika rĩrĩa atwarirwo ngoroba ya igũrũ akĩrwo arũge nigetha onie andũ atĩ we nĩ mwana wa Ngai. Nĩ aregire erire ngoma, no, I'm not going to do that. Ndigwĩka ũguo nĩgwetha ngũkenie. Nake mũirĩtu ũyũ o ũguo Ngai Jesu aregire nĩguo agĩrĩirwo kũmwĩra niĩ ndigwĩka ũguo ngũkenie. Ũthamaki wa Ngai nĩ your choice. If you want to follow God, it's your choice. Tondũ o mũndũ akanjwanjwo kũringana na ciĩko ciake. So niĩ ndingĩ encourage mũndũ athiĩ akehie nigetha ahote impress mũndũ nigetha akaingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Na nĩkĩo ũraigua ũmũthĩ tũkugaga na Pastor Vicky atĩ our work is to spread the gospel. It's only for those who wants to follow the gospel. The gospel is there. People are listening. They can hear the gospel. It's their choice. They can choose to follow Christ or not to follow Christ. But we can't force them. We can't sin so that we can impress them so that they can follow Christ. Atĩ nigetha maingĩre ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Aca. Ithuĩ ũrĩa tũgwĩka nĩ kũgeria andũ acio matikehie nigetha mahote kuona ũthamaki wa igũrũ. O toguo waigua our sister auga atĩrĩrĩ, koro wakuire mũirĩtu ũcio akuire gĩko-inĩ kĩu, angĩakuire athiĩ kwa ngoma nĩma, tondũ ndangĩakorirwo na kahinda kau ga kwĩrira. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ pastor ũcio onokorwo nĩ na kanitha ũcio mũnene rĩ, how do we know he went on and saying, you know what, if I can do this and get all these women, I can even build my own church and have people sleep with me. How do we know he doesn't sleep with those women? We have no idea. Nita encourage ehagie, you know? So we don't know what foundation. No, akorwo ena kanitha munene muno. No, kanitha ũcio wake ti kanitha ũrasavu Ngai, tondũ rĩngĩ okaga aingĩra kanitha ĩyo akauga ndathi kũhoera atumia aya na akamaingĩria karumu na rĩngĩ nĩ ũcio nĩguo wĩra arutaga. No korwo mũtumia ũrĩa wa mbere biũ nĩ amuonirie hatithiaga ũguo. We don't know why he has a big church. We have no idea. We can't judge because we are not the judge. But my own advice, we should not sin to make other people to come to the kingdom of God. Instead, we should tell them, hey, we're not supposed to do this. Encourage them not to sin and show them the right way to get to heaven. God bless you. Amen. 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 That is a very nice one. Asante sana, nimeipenda. Thengio muno mutungatiri ni ndamenda. Itena negera mam ni kuri na JB Debis Lily mena Gladys Kiabothe na maybe muthikiriria wa kinya thaa ici matina nyita kiuria kiria twakorwo tukiuria na uria turakorwo tukiaraniria. Ndoria kiuria ndamba ndaheana rugano ndauga the purposes na gitumi kia Ngai ni akenaga muno wona to win souls kuri Ngai. Na mwiritu uyu ri hari na mwiritu mukuria Naivasha tauni agithie kuhunjiria kanda imwe nigetha ihonoke na itige waganu wake. Hidiria mwiritu ucio akorire kanda iyo kimwe ni sawa, nie ndire na thina na kuhonoka, no ni ngwitikira kuhonoka okoro ni ugwitikira tukome nawe. Hidiria mwiritu aiguire uguo ni akorirwo na thina thiini wake, no ni tondu ni aiguire ati kanda ino ni kuhonoka ri akiuga ni sawa, reke ngerie, reke ni riski, agikoma na kanda iyo. Hidiria marikirie gukomania ri kanda iyo ni yahonokire na agitiga mawihia make mothe. With the time agicoka agituika mutungatiri, akiamura agitiririo maguta, thaici uguo ena kanitha munene muno. Twakiuria atiriri mwiritu uyu ri
Nĩ awinile ngoro ya mũndũrũme ũcio nĩ tondũ wa Kristo. Did she win that man's souls for Christ? Ndoria atĩrĩrĩ ningĩ, nĩ tũbatiĩ kwĩhagia nĩgetha mũirĩtu ũcio nĩ ehirie. Did she commit sin? Ndacoka ndoria kana nĩ tũbatiĩ kwĩhagia nĩgetha to win souls for Christ. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũkũranagia JB Davis Leeds na Gladys Kiambuthi na we wakinya thaa ici. Our mom, Dr. Reverend Victoria Destiny. Ũhoro ũyũ rĩ ũraona atĩa? Rĩngĩ kairĩtu gaka kamoyuthi gaku rĩ. What's your take, ma'am? Okay, first of all, I'm gonna read the word of God according to the way God has given me, and then we're gonna continue. Thoma na Gĩkũyũ thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter number 6 twambie 12 nginya tũkinyie 20. Okay, mũndũ ahota kuga atĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩtio gwĩka maũndũ mothe, nĩguo, no kaĩ ti maũndũ mothe marĩ umithio ĩ? Nĩ njĩtĩkĩrĩtio maũndũ mothe, no niĩ ndigetĩkĩra ũndũ ona ũmwe ũndue ngombo. Irio nĩ cia nda, na nda nĩ ya irio, no Ngai nĩ agacinina cierĩ. Mwĩrĩtu wa kũhũthĩrwo na ũmaraya, no nĩ wa gũtungatĩra Mwathani, nake Mwathani athage mwĩrĩ ũcio. Ngai nĩ ariũkirie Mwathani, ona ithuĩ nĩ agatũriũkia nĩ ũndũ wa hinya wake. Kaĩ mũtoĩ atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ ciĩga cia Kristo? Ndangĩhota kuoya atĩ kĩĩga kĩa Kristo ndĩgĩtue kĩĩga kĩa mwĩrĩ wa ũmaraya. Ũguo gũtingĩhoteteka. Kana hihi mũtiũĩ atĩ mũndũ ũrĩa wĩyohanagia na ũmaraya atuĩkaga mwĩrĩ ũmwe nake? Amu o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo, erĩ magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũrĩa wohanagio na Mwathani atuĩkaga roho ũmwe na Mwathani. Ũragĩrai waganu, rĩhia rĩngĩ o rĩothe rĩrĩa mũndũ angĩka rĩtinyitaine na mwĩrĩ wake. No ũrĩa ũhũraga ũmaraya nĩ ahĩtagĩria mwĩrĩ wake mwene. Kaĩ mũtoĩ atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wanyu, o ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai? Inyuĩ mũtirĩ anyu inyuĩ ene, mũrĩ a Ngai. Mwagũrirwo goro. Nĩ ũndũ ũcio hũthagĩrai mĩĩrĩ yanyu kũgocithia Mwathani. Ngwĩciria nĩ ndacokia kĩũria gĩakwa, ndacokia na maandĩko thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter number 6 ndaruta 12 nginya 20. Hau niho ndathoma, so that JBW Lilies ni 1 Corinthians 6 12 to 20. Ngwĩciria kĩũria kĩrĩa woria ciothe ithatũ ciĩ handũ hau. Ndacoka ndauga atĩrĩrĩ, ngĩkindĩra ciugo icio tondũ nĩ mũgũthoma atĩ kĩrĩa kĩhandĩtwo nĩ waganu gĩtuĩkaga waganu, na kĩrĩa kĩhandĩtwo nĩ ũthingu gĩtuĩkaga ũthingu. Aya, ta rĩu nĩ tũraigĩrĩirwo moko na ndungata ya Ngai, nĩ ndungata cia Ngai. Kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wao nĩkĩo tũragaire, nĩ tondũ mbegũ ĩciaraga its own source. So whatever there is always, I talk about the covenant of a seed. The seed produces its own kind. Agĩkorwo kanitha ũcio kana kĩgongona kĩu kĩahandirwo na ũtharia, kĩgongona kĩu mostly nĩo gĩkorwo gĩtũraga na ũtharia. Na rĩngĩ ũkona ihiko kũu citirũgamaga, anake na airĩtu matihikaga marĩ athigathirange, nĩ arĩa manyitanaga magacoka magatigana. Ũgakorwo na mbara na ũgakorwo na maithori. Why? Because agĩkorwo mũthuri na mũtumia ũcio nĩ kũnyitana manyitanire makĩhikania, magĩthaka kĩgongona kĩu na ũthingu, no makorwo matiehirie. No angĩkorwo no gũkoma makomanirie magĩcoka magĩtigana, ũmenye hĩndĩ ĩrĩa makomanirie maandĩko matwĩra matuĩkire mwĩrĩ ũmwe. Koguo angĩkorwo nĩ mahikanirie, tũngĩragoca na tũkauga hallelujah, because they could have hid the soul, na kĩgongona kĩu kĩngĩathondekirwo na ũthingu. Nĩ tondũ andũ acio mangĩambire mahikanie na marũgamie kĩgongona ta mwĩrĩ ũmwe. Nĩguo maandĩko matwĩra. So kĩrĩa gĩothe ũhandaga nĩkĩo ũkagetha. Ndũngĩhanda mboco ũkagetha mbembe, ndũngĩhanda kĩgwa ũkahanda thara, ũkagetha thara onokorwo nĩ cihanaine. Koguo ngarĩkia ngauga atĩrĩrĩ,
ate hihi tutiĩ kĩgongona kĩu kĩahandirwo na kĩ ta rĩu kĩgongona kĩrĩa kĩhandirwo gatagatĩ gaitũ na mũtungatĩri ani kĩrarĩ kĩgongona kĩa ngwatanĩro na nĩkĩo mũrona twĩ ngwatanĩro korwo kĩrahandĩtwo nĩ andũ matararĩ kĩongo kĩmwe atungatĩria matũnyitithanirie tongo tũtũngĩrona na twĩmĩrura nani ona tũtingĩgucanĩrĩria ona tũtingĩtungata hamwe koguo atungatĩri tũmwĩre atĩrĩrĩ agĩkorwo kĩgongona gĩaku we nĩwe wĩraga kairĩtu nĩguo gatuĩke ka praise and worship no nginya ũkome nako kana we nĩwe ũmenyaga atumia ene ũrĩa mararaga makĩrwo ũgoka ũkamahoreria we nĩwe wĩtanaga ũtungata ũkaĩra atĩ anga mũndũ ndaciaraga ũkamwĩra atĩ utacindiria mbegũ ũmenye atĩrĩrĩ nĩma nĩ kanitha na wĩna andũ aingĩ no kwĩragwo atĩrĩrĩ njĩra nĩ igĩrĩ njĩra ya wariĩ na njĩra ya ũkunderu na njĩra ya ũkunderu ndĩkĩraga andũ aingĩ kuo kanitha ũcio mũnene rĩ wahandirwo na waganu nĩ njĩra ya wariĩ ndũramenya kũrĩa werekagĩria mũndũ no nginya tũkorwo tũkĩruta atĩ whatever you plant that what you gonna harvest in Jesus name na ndarĩkia. Amen. Wow, asante sana. Thank you so much, Dr. Reverend Victorious Destiny. Muthikiriria wako nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ ũraigua na nĩ ũrandĩka handũ tondũ maybe nĩ ũrĩcemani na ũndũ ta ũyũ na ũrigwo ũgũthi na mbere kana ũgũcoka na thutha kana ũkũrũga igũrũ kana ũkũhoya thĩ yatũkane wĩkĩre na kũu ũguo thĩ. Koguo wandĩke handũ kahengere-inĩ thĩinĩ wa ngoro yaku na maũndũ maya nĩ marĩũka nĩgetha magũteithie. Ndĩrona thaa nĩ cithiĩte mũno, thengiũ mũno nĩ tondũ inyuĩ mũrandĩka messages na inyuĩ ageni aitũ mũta subscribe thĩinĩ wa YouTube channel no mũthikĩre thĩinĩ wa YouTube mu search team Kujiamini Media mu subscribe na mũhinye notification bell na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai go subscribe no tũhũ gũtiragũ charge kĩndũ o gĩothe hamwe noguo inyuĩ mũtaraikĩte Facebook page itũ no mũ like nĩ team Kujiamini #Victorious Destiny na Ngai nĩ ekũmũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndona producer akĩnjĩra mathaa nĩ mathiĩte mũno mũthikĩrĩria wako ndĩona message nĩ nyingĩ nĩ ndona Kaihũ gacangacangi na nĩ gacokeirie Pastor Lea nĩ tondũ wa kũmũtambũra. Kaihũ gacangacangi thengiũ mũno Ngai akũrathime eni na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩega mũno Kaihũ gacangacangi. Pastor Lydia ngoda ũtũtirihĩre na ũtambũre andũ arĩa othe mokĩte arabu ũtwĩre andũ maraiga atĩa tondũ nĩ ndĩrona ona Reverend Dr. Aning'ang'a nĩ arenda kũmenya ũrĩa andũ marauga na hamwe noguo ũtambũre na ũmacokirie ngatho na tũmenye maoni ma mũthikĩrĩria witũ mahana atĩa nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũingĩre thĩinĩ wa segment ĩyo ĩngĩ to the glory of God. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Kwa haraka sana Pastor Lydia. Amen. Ngai wa Muoyo akurathime Joseph Ben, asante sana kwa sababu ya hiyo swali. Imekuwa changamoto kwetu, no nginya tukorwo tugĩciria nĩ tondũ rĩngĩ wahota gũkora hihi wĩ situation-inĩ ta ĩyo na no ũkorwo ũkĩmenya how to handle it. Pascalina Muthanga nĩ ndĩrona nĩ okire, nĩ wega mũno nĩ tondũ inyuĩ mũrathiĩ na mbere kũingĩra. Ngai wa Muoyo amũrathime na agwĩke wega. Nĩ ndĩrona Mark Ndong'we gũkũ, Ngai wa Muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Jane Wainaina ukoiga ni wega, wonderful, you are blessing to our souls this morning. Nake Gladys akoiga ilo swali ni very very tricky, akoiga ni tricky muno, kwoguo ndiramenya ũrĩa gũtwĩra nĩ njetereire uge wa Gladys Kiambuthi. Margaret akoiga she's tuned from Germany, asante sana. Nake Mũrwa Njoroge akoiga ni amũhonokirie nowe, atĩ nĩ ahonokirio, nĩ amũhonokirie nowe, gũtirĩ tuthie na mbere. Those are altars, hakuna winning soul hapo. Ucio ni Jane Taveta atwira hau hatiri no horo wa ku win soul ni kigongona giatuika gia kurutwo tondu ni igongona riarutirwo tondu riria wakomania na mundu rikoragwo riri igongona, riria wakomania na mundu kore igongona. Gladys Kiambuthi kuiga umuthi reke ithikiririe anja haha niho mundu ainaga toria Joseph Ben atutongoragia kwaya yake akoiga mwathani ndeithia ndikahotwo. Kaihũ gacangacangi iyo ndeto ni ndito reke thikiririe andu marenda guthikiriria ndioi no gugitwira twathikiririe ithuothe. Margaret akoiga hapo ni Jesus died for our soul and can't seem to save a soul. Ucio ni Margaret, ni thengiũ muno. Mũrwa Njoroge akoiga okay ni nguthomete nowe akigwa okay ati amuhonokirie nowe akigwa hau ni Ngai ugacira reke tutigire Ngai hau niehirie. Na Margaret akoiga yes very true, can't seem to save anyone, I have no power to save. Tutire na hinya wa kuhonokia no Jehova Ngai niwe ukoragwo na hinya wa kuhonokia thiini wa ritwa rĩa Jesũ Kristo. Twihokaga thakame ya gaturume, you cannot save a man, only God who can save. Zipora Gitau koiga you are tuned, ni wega muno ni ndiramuona inyuothe
thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndirona nginya comment cianyu. Mundu gwitwo Vidi Mwangi ukoria ni mathayo cigana? Ni mathayo mathayo 6 kamuhari ga 33 thio thome ni ukuigua Matthew 6 muhari wa 33 utasikia very true Pastor Lydia Soni Kimani Lydia uraiga uguo. Nake Elvas Mwiti ukuiga first answer is that the soul was much dedicated. Second answer is if we will have to sin to win, let's sin and win the soul. After all, we are all sinners. The third answer is the lady did not sin at all because we preach to win the souls of the sinners and be people who win soul are not impeccable. Ucio ne woni wa mundu itagwo Elvas Mwiti niwe woiga uguo. Ucio ni woni wake. Nyambura Poli na nituratia woni wa kila mundu ni guteithania turateithania. It was an open discussion, koguo we cannot judge anybody. Nyambura Poli nake akuiga atiriri muiritu ucio niehirie na mudrume ucio ni ehirie ni tondu tuhonokaga ni kumenya wihia witu na ni amenyaga gutharia ni mehia. Koguo ndigũtua cira tondu ndiũĩ uria acokire kwĩrana na Ngai wake thutha ucio. Ni wega muno. Ucio ni woni wa Pole. Nake Gladys akoiga hapo sijaelewa mimi. Hata mimi sijaelewa. Morio ni ehirie muno. Oh my God. Margaret akoiga yes she did sin. Margaret arugamire na musimamo moja. Ni wega muno gukorwo wi so focused. Margaret arugamire na musimamo umwe. Maki Ndung'u akoiga atiriri Joseph Ben hii mambo hauwezi elezea kwa kuandika. Maki Ndung'u aroiga ati ndangihota kwerethera andikite ndiu kana ngikio mitambo-ini atwerethere. Doris akoiga atiri I won't judge cause we are all sinners in a different ways, but in my opinion alikosea sana cause we don't know if those members are followers by condition. We don't win the souls with our body desires but by the truth and spirit. Amen, amen. JB akoiga she has a nice voice like Rachel Jerry G and ucio ni rwimbo ruria rukuinitwo. Asante sana na ni wega muno. Hau ni mapasta. Ucio ni mundu gwitwo ingira na TKM. Kiulizo ilikuwa gani? I was busy. Ni gwiciria ni watuika wa kuigwa tondu ni hacokerwo. Ndirenda guthii uguo thiete uguo. Lydia Wambua kuiga ni tuned in. Nake Zipora Gita wa kuiga that is very true Pastor Lydia. Asante sana. Doris ya kuiga wow my opinion imegongana na ya Lefred Ann. The Holy Spirit is here. Holy Spirit ni araruta wera ni tondu ni cia kigongana guciria ekwenda kuga the same thing. Tafeta Jane akoiga no conditions wokovu ni lazima you either take it or leave it. Ucio ni woni wa Jane Taveta. You either leave it or leave it. Akohujeria ni uguo Jane Taveta ndegitindanira nawe ndego compromise witikio wake niguo iga. No, she didn't win that soul to body achievement. They destroyed the temple of God. These mortal bodies are the temple of the Lord. Ucio ni JB woiga uguo. Asante sana tugatia woni wa kila mundu. Nie ndingitharia niguo mwihia ta nie ahonoke. No one is perfect. Ucio ona aiga kanitha no ukorwo atharagia na ashirika. Okay, ucio ni mundu witagwo Kaihu Gacangacangi Mlachake atwira uguo. Ucio ni woni wake. Naguo woni wa Caroline ukoiga atiriri maybe the church all members in that church wanaingia tupitia tindo iro o kupitia tendo hiro oiga tokorwo marumagirira giko ta kiu makiingira thiini wa kanitha-ini ucio ni woni wa Caroline Ngash. Ndirenda guthoma ciothe. Nake Doris yakoiga umesoma wapi? Nere kuroria niyo yakira ngwiciria Caroline ni amwandikira ciothe. Ni ciakiruga riu ningi Caroline ni amwandikira mandiko macio mathomwo na ngwihoka ni wakimona mundu gwitwo Doris ni wororio guo na ndirona ni ciaruga riu ningi reke iturore kana ngota gucoka ndagucoka mutikae kumaka. Okay, ni mwandikirwo ni Caroline Ngash oiga ni 1 Corinthians 6 verse 20 no 1 Corinthians 6:12 to 20 nikuo twathomerwo. Nyambura Pori okoiga day youth na ndathomithagia Sunday school na muhunjia witu ni afuataga muno nginya agokaga gwitu mucii na ari na mutumia na ciana. Kwoguo ni ndamenyaga ni kwihia arenda. Ndamuria niki kiratuma akanjira ati thani theru itihakanaga giko ashindwe katika jina la Yesu. Today
show today's show is on fire. Please, if you are watching with us, please share to bless another soul. Ucio ne Doris uraturikania to share na Ngai wa muoyo akurathime. Ndona JB ni watwandikira 1 Corinthians 6:12-20. Asante sana, Mungu aendelee kukubariki na kukutendea mema. Caroline Ngashu koiga yes Reverend the CEO nake ale kama uo koiga woi nake nä ndärona Doris nake nä amaka biå na JB akoiga the Bible says many are called but few are chosen. Aingä nä metĩtwo no anini nĩo macagũrĩtwo. May God single us from the kĩrĩndĩ kĩu gĩtĩtwo rĩ, Ngai atũ single out to be the ambassadors of Christ and the kingdom of God. Kaiho Mrachaki akoiga atĩrĩrĩ, ũcio mũhunjia tondũ nĩ akunyire mbakĩ ya gathirange tuthirange tutire na thayo kuu kanitha iyo na amaka muno ni amaka muno. Edward wa Rwiga koiga you are tuned in tasoka tasoma Tacoma Washington. Okay he's tuned in from Washington. Asante sana. Caroline Ngasho koiga nima kuu tutire na thayo. Jane Shamporio koiga watching from Australia. Hallelujah morning. Amen. Ni wega muno, karibu sana Jane Shampore. Milka Gigio koiga ucio ni roho moru watonyire kanitha. JB agatwandikira Matthew 6:33 nake kaiga sangasagia koiga roria aria twahandire magongona ma Pastor Shira witu ni uriku kana mugire wa oheri ni uriku gikuyu kiu ni kiandiga ni tuguthoma baadaye. Mungu saidia tuthirange ucio ni gaihu gacangacangi wa mahoera mangirotwika ni marutagirwo magongona maingi moru, ni marutagirwo magongona maingi moru, koguo ni wega tugaikaraga tukimakavaga na thakame ya gaturume. Angikorwo ni uri na kigongona ririkanaga airitu aria tuthirange tondu magongona maingi ni marutagwo nao but they cannot know tondu ni maretigira muhunjia uyu nioka na ni muhunjia wake, koguo ni egwitigira na ringi ndonete mundu wa kumubundithia uguo riu turamenya umenyo ucio twinaguo kairitu gaka gatire no umenyo ucio gekuhenererio ringi gekore mutego-ini. May God protect them in Jesus name. Jane Wainaina koiga you gave all the answers correct and Nganga continue preaching the word of God watching in Kitare Makoi. Ni wega muno Jane Wainaina, may God bless you. No geithie andu a Kitare umere ni mageithio kuma mitambo-ini ya TKM na CTV. Muru wa Njoroge akoiga atiriri kwina mutumia twathiaga kanitha nake witagwo nyina wa Wambui atwiraga ahunjĩirio ni andu mari ahonoku akihonoka nao makigwa oigaga ahunjĩirio ni mirebi haiya mamuhunjĩirie akihonoka nao makigwa nawe thie nake mwira riu athie nake amahunjĩrie nigetha mahonoke mathie iguru tondu ithuothe mwihoko witu ni guthie iguru tukangaya uthamaki wa Ngai ungirotwika wa kumahoyagira mahinda mari mothe magiro ni makome maingi no Ngai ni arituhotanagira mahinda mari mothe. Kanitha ucio wina roho moru wa wairetu tutiko matwira tukuhoya Ngai agarure ona toko ni amarekeire. We never know, we don't want to judge anything but ni wega tukigwa mawoni makira mundu. Kaihu gacangacangia koiga Caroline Ngash Ngai witu ni ari tha nyingi wohaniri na urekeri ni ari ng'ondu cia awa niguo Ngai witu ni ekurekera andu othe. Ucio muhunjia ni githaria kia biu ati thani theru okay ucio ni uria twero ni muru wa Njoroge ati na ni ndanaigua kiugo kiu. It is not ti undu wa gwiciriria, ndanaigua andu makiuga uguo. It is very true, ni mahingicaga kwanja tuiritu tutu tunini tondu tutiramenya ni tuhingicagwo na riu umenye mind ciake ni arona uyu ni muhunjia tau ni mundu ta mutungatiri ani uria arikwiraga ni urikoragwo ukimwitikia muno na angikorwo nduri na ugi wa kiugo kia Ngai. May God protect those tuiretu tuu tunini. Ngai arotwika wa kumamenyerera. Ngai atuiguire tha ucio ni Caroline. JB akoiga atiri Milka Ngige ni aroka kuhunjia. We shall welcome her. She's a woman of God here Saudi Arabia. Nioke ni tumwetereire muno. Mwambie ako welcome sana, atuone tutakuwa pamoja. Ria kama uo koiga amen nioke atuhe kiugo nioke ni tukumuhe nabathi. Doris K guku ni kwa kila mundu ithuothe tugoka tukahunjia na tukahunjirio tugathikiriria. May God bless her also. Ni wenda
kunjuraga rucini. Doris aroiga ni mwenda kumuraga rucini gutwikite thani igiri ciĩ theru citikuhaka na giko. JB Lea Kamau ni ngumwira okay, asante sana, mwambia kuja, amekaribishwa hapa mitamboni ya TKM tukinyitanira na CTV na ngai witu ni guturathima ni gutika maundu mega. Akiuga Sanga Mrachaki anasema Doris K he ungi wari mukurino mutumia akimwira hazangi, so wakaanza maombi ya saa 9 usiku. Chenye kilifuata Mungu knows, only God who knows kenye kilifuata. May God bless you, may God bless you. Nitwakenerera woni waku muthikiriria witu rucini rwa muthi, na rekei tuthie na mbere gukoragwo tugithoma kiugo kia Ngai, tondu korwo mundu akorwo ena ugi wa kiugo kia Ngai gutire mundu ungikuhingica. Neguo tutirarega, many are the tribulations of the righteous, but God is going to deliver you. Wona wetikira kiugo kia Ngai, kana wewe mwene wetikire uhando thiini wa ihiga-ini, uhando thiini wa muthingi-ini wa Kristo wa Ngai, nduri hindi ungihingicwo meciria maku ni tumaundu ta tuu. May God bless you. Ni twatea woni waku, Ngai amwike maundu mega. Gucokeria Joseph Benathi na mbere. Asante sana Pastor Lydia, ni horo munene muno ni horo munene muno. Thank you muthikiriria wakwa ni tondu wa guthi na mbere gutwandikira mawoni macio mothe, ni mega muno na ni turamahe gitio, ni turamatambura. Thank you so much, may God bless you. Thank you ni tondu turenda gwitikia maandiko mauga thini wa thimo 17 muhari wa 17 ati o ta uria kigera kinoraga kigera no taguo mundu anoraga uria ungi. As iron sharpens iron, so one man sharpens the countenance of another. Riu twi haha uguo tukohigania hamwe no guo tukoka tukegwatira Rwiga Rwa Muoyo to the glory of God. Thank you muno Pastor Reverend Annie Ng'ang'a. Ndamaka ni tondu wa kaihu gacanga cangi Murachake auga ati ucio muhunjia tondu ni akunyire mbaki ya gathirange, tuthirange tutire na thayo kuu kanitha-ini hiyo. But I can tell you for free ni ati Kristo ni amenyagirira andu aria othe me thiini wa Kristo ni mekumenyererwo ni Mwathani na matikora thiini wa ritwa ria Jesu. Na hamwe no ngungirikiriria njuge atiriri, paying for what is already paid, that is a dead sacrifice. Kristo wa Ngai niwe werutire eta igongona ria ma na ria gwitikirika. Gutire igongona ringi o riothe ringirutwo tondu Kristo wa Mwathani ni aturutire igongona. Ngai wa murathime muno. Pastor Reverend Dr. Annie Ng'ang'a, ndenda ukaribishe mutungati aturehere kiugo kia Ngai. Ndaigua akinjira tondu mathaa ni mathiete ndekuhunjia muno, ekuhunjia na ndagika nini niguo njira. Riu koguo ndenda ngunengere kanya gaka uguo nigetha umugwate ugeni warie kidogo tu, ukorwo maybe have something to say, nijue ndungiaga of course ucoke umugwate ugeni kuma hau uguo athie atureheire kiugo kia Ngai na Jesu ni aguturathima. Karibu sana Reverend Dr. Annie Ng'ang'a. Hingura microphone yaku. Hallelujah. Amen. Ndenda gucokeria Ngai kahinda gaka ngatho ni undu wa uguo atuhete kahinda ona ga kuhota kwaria iguru riake na nigetha tukahota gukinyira andu aitu ni undu wa maundu maria makoretwo magithi na mbere, especially guku America tukoretwo twina maundu maingi muno ona tutikoretwo tugithi kanitha. Riu twikuona handu tungihota gushare kiugo kia Ngai ni turaigua turathimitwo muno na ni turaigua ngenete muno ni gukorwo ona inyui tondu Mwathani ni mwega na ni atumenyereire. Ona kauga ni wega ni undu wa andu aitu aria me mucikinya Kenya tondu Ngai ni amagitĩire muno na ni undu wa mirimu ino ikoretwo yukite. Ndarora statistic ngona namba nene irauma na guku gwitu, no ngauga atiri naguo waganu muingi uingirite mwene no itu. Ni Ngai arenda gutuonia ona ithuĩ ni arenda tumucokerere muno Mwathani, tutige maundu maingi ma thi nigetha tukona uthamaki wa muoyo. Na riu tungihota gukinyira andu kinya njira ici cia runinga igakorwo very helpful kuri andu aria makoretwo matakuhota guthi kinya makanitha-ini.
Riu ndirenda gucokeria Ngai ngatho atuhe kiugo kiria giguhandwo ngoro-ini citu na nigetha tuhote gukorwo tukirathimwo. Karibu Pastor. Amen, amen. Thank you muno, Reverend Ann. Ngai witũ akũrathime mũno, nĩ tũiguĩte tũnyihĩte mũno, ona tiga gũtuĩkaga gwĩkĩte kũ-introduce mũgeni, nguonete tarĩ we ũngĩ gũtũhete kiugo, no nĩ ndaigua nyihĩte thĩ wa maguta manyu nĩ ũndũ wa cia Ngai. Nĩ ndĩraigua no gũtheka ndĩratheka tondũ kũrĩ mũndũ wauga atĩ ahunjia acio makũrwo maitho. Matikũbatara gũkũrwo maitho, marabatara gũkũrwo, to be delivered from sin. Tondũ magĩkũrwo maitho rĩu ningĩ rĩ, na mena family rĩ, na mena ciana, ta makana ithe wa mũndũ na nĩ nyina na nĩ mũthuri wa mũndũ na nĩ brother ya mũndũ. Ngai witũ aromaiguĩra tha. Rĩu rĩ, he handũ hangĩ ngwendaga kuga, mũhunjia ũcio rĩ, twĩrirwo atĩ nĩ gũcoka acokire akĩhonoka. He handũ ngwendaga kwaria hau ndeciririe thutha, acokire akĩhonoka. Koguo rĩ, no ũkorwo ndahonoka, twĩrirwo thutha-inĩ nĩguo acokire akĩhonoka. Koguo no ũkorwo kũhonoka gwake nĩ kũhonoka ahonokire kĩa biũ, akĩmenya mehia make, tondũ ona ithuĩ ti kwagĩrĩra tũkoragwo twagĩrĩire. In fact, niĩ njugaga Reverend Ann, ngoragwo ndĩ ibuku open book. Niĩ ngĩthiĩ kũhonoka mũthenya ũrĩa ndahonokire Sunday rĩ, mũthenya ũrĩa ndahonokire Sunday tondũ ndahonokeire kwa Bishop Margaret Wanjiru rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ ndokire kwĩra ũrĩa warĩ mũrata wakwa nĩ ndahonokire, akĩona ta ndĩ mũgũrũki, twaraire nake ũgĩka marĩa mothe tũkwenda. So ikuga atĩ ndiahonokire. Koguo mũndũ ũcio tondũ gwatuĩka ahonokire rĩ ta, ndahonokire nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. Koguo no korwo nĩ kũhonoka akĩhonoka nama, tũtikae kũmũtua na ahonokire nama, akĩmenya wĩhia wake. Nĩma nĩ henete tondũ gatingĩkorwo kau toko karĩa ahenetie, nĩ henetie tũirĩtu tũingĩ, na rĩu nĩ ndetĩkĩra nĩ njĩhĩtie, Mwathani ndekera. So no korwo mũhunjia ũcio nĩ athire akĩhonoka, ndanahonoka nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa, akĩmenya nĩ tondũ Ngai nĩ emenyagia mũndũ, ti ũndũ wa gĩko kĩrĩa, akĩmenya na agĩtĩkĩra Jehova. Koguo tũtigũmũtuĩra tuge kanitha wa Kĩohana no ũkorwo ahonokire kĩhonoko kĩama. We don't know. So Ngai witũ aromũrathima o ũrĩa gwathire. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda tũthome maandĩko meho, tũgũthiĩ ihenya ihenya tondũ mathaa maitũ nĩ mathiũ already tũhingaga thaa ici, na nĩ ngũkĩgeria gũthiĩ hanini. Nĩ andũ arĩa marahunjia, arĩa mahunjagia meragwo kamũhari agatuĩka kĩhunjio gĩa ithaa igima. Na rĩu haha nĩho tũrenda gũthiĩ kwaria, kũraringana, ndaheo kahinda kanini, no nĩ tũkuona iheo cihana atĩa, iheo ũhoro wa kũrutithia iheo wĩra. Title itũ ũmũthĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, do not bury your gift, your talent, utilize it. Bwana asifiwe. Koguo tũgũthoma maandĩko me haha na nĩ ngũthiĩ ihenya ihenya tondũ wa mathaa. Nderwo Joseph nĩ agaĩra mathaa, na rĩu tondũ nĩ ndagaĩrwo mathaa, ngũciria nĩ kwambĩrĩria ndambĩrĩria kũbundithio, nĩ kũrĩ mathaa. Nĩ tũthiaga tũkĩbundithagio nĩ roho wa Ngai, twĩciragia atĩ no kwĩrwo. Ngai arutaga wĩra na njĩra nyingĩ mũno. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo rĩa Mathayo, or Matthew 25. Na tũrauga atĩrĩrĩ, atĩ do not bury your talent, utilize your talent. A talent ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5, tũkwambĩrĩria hau 25. Mathayo 25 tũthiĩ ũguo nginya Mathayo tũgũthoma Mathayo 25 twambĩrĩria 14 to 30. Mathayo 25, mũndũ ũngĩhota gũtwandĩkĩra hau no atwandĩkĩre Matthew 25, 14 to 30. So, nĩ ũndũ gũkahana arĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni, agĩta ngombo ciake, agĩcine indo ciake, akĩne ĩmwe yacio taranda 5, na ĩngĩ taranda 2, na ĩngĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti wayo. Agĩgĩthiĩ ũgeni, na kahinda o kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5
egethie ikionjorithia nacio ikionjorithia nacio na kahinda o kau yaneirwo okay ikiona inge ithano nayo iria yaneirwo igiri igika ota uguo ikiona inge igiri no iria yaneirwo imwe igithie ikienja thi ikihitha mbia cia mwathani wayo na riri matuko maingi mathira mwathani wa ngombo icio akiinuka gwake mucii agicieta iheane uhoro wa mbia ciake na iria yaneirwo taranda ithano igiuka ikiuga mwathani ni waneire taranda ithano atiriri ni nyumithetie taranda ingi ithano nake mwathani wayo akimira ni wikite wega ngombo ino njega na ya kwihokeka ni wihokekete na indo itari nyingi ni gutua mwathi wa indo nyingi tonya gikeno-ini kia mwathani waku nayo iria yaneirwo indo nyingi yaneirwo taranda igiri onayo igiuka ikimwira mwathani ni waneire taranda igiri atiri ni nyumithetie taranda ingi igiri nake mwathani wayo akimira ni wikite wega ngombo ino njega na ya kwihokeka ni wihokekete na indo itari nyingi ni gugutua mwathi wa indo nyingi tondu gikeno ni kia mwathani witu nayo iria yaneirwo taranda imwe igiuka kuri ikimwira mwathani ni ndakui ati wi mundu mwi ugethaga kuria utahandite na ugacokagiriria kuria utahurite ngigitigira ngithie ngithika taranda yaku thi atiriri ino niyo iria yaku ndagucokeria nowe mwathani wayo agicokia akimira atiri ngombo ino njuru na ngutaru ni woi ati ni ngethaga kuria itahandite na ngacokereria kuria itahurite ndondo ucio ni wagirirwo ni kuiga mbia ciakwa kuri andu aria monjorithagia mbia na ndacoka ri ningiacokerie mbia ciakwa ona umithio wacio ni undu ucio mutunyai taranda iyo na muhe uria wina taranda iria 10 nigukorwo mundu o wothe wina indo niwe ukaheo na akiriririo no iria utari na indo negatunywo ona kiria ari nakio nayo ngombo iyo itari bata mumikie na kuunja kwina nduma kou nikuo gukagia kiriro na kuharagania magego mwathani arogocwo umuthenya wa umuthi kiugo kia Ngai kiratuhe uhoro wa taranda herwe baro inagwo atiriri ati angi maugaga matire na iheo icio na rukoria atiriri niki waheirwo ni Ngai riria wetikirie gwi kindu waheirwo ni Ngai kana riria waciarirwo riria wombirwo ni Ngai gwi kindu gekerirwo thiini waku na niguo njugaga tariu ona andu aria mathiaga guthoma pams na aria mekaga maundu ihe icio ni taranda no magacihuthira na njira itari ya the kingdom of God mwathani arogocwo ona aria maraina nyimbo ingi cirainwo utangienda nginya guthikiriria ciekiragwo Reverend Ann ciekiragwo riria thoroni ndakinukaga thaa 6 cia utuku kana kuma thaa 5 hindi iyo na ringi ona muma gucera wina mwana waku ndaikaraga kayore haria Soweto rwimbo rwekirwo uguo ndungihogoka tondu haha ni muthuri wa rika ria baba wanyu haha ni gukaguo haria ni cuguo urarigwo na andu aya matingiheria nyimbo icio ona mangirwo andu acio mathondekete nyimbo icio mena taranda no maracihuthira uria gutari mwathani arogocwo koguo gutire mundu taheirwo taranda andu aya othe mari atatu mundu uyu ni gutura igwete ni guthie athiaga kundu no akiheana taranda andu eri ni mathire makionjorithia taranda iria na kiuria ungi agithika tuthikaga taranda atia wahota kuyuria atiriri ni gwahunjagio kihunjio giki ndanakiigua miaka mingi na hindi iria ni ndaturaga ndi kanitha na nima ni ndathomithagia Sunday school ni ndathambirie guthomithia Sunday school kuma ndi standard 7 nginya ngerekia form 4 thomithagia Sunday school and then after that ngiamba kurira mwathani
Asoka mwathani-inĩ ningĩ ngĩwacoka gũthomithania Sunday school until rĩrĩa ndokire gũkũ. So talent nĩ ndĩrona ũrĩa tũthikaga ndeyũragia atĩrĩrĩ kĩhunjio kĩu kĩahunjio rĩ ndaugaga atĩrĩrĩ ndĩona itakĩrĩ talent. Ndionaga nginya ũguo atĩ thomithagia tondũ ndonaga talent nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga akahunjia nĩ evangelist arĩa ũrona akĩrũgama ndonaga nĩo mena talent. Niĩ ndonaga ndirĩ talent tondũ ndonaga niĩ ndirĩ mũndũ ũmenyaga na ndiaguũkagĩrwo na kũguũkĩrwo tũkoragwo tũtaguũkĩirwo atĩ kĩrĩa ũreka ona kĩu ũreka na wĩra ũcio ũraruta kũrĩa ũraruta it is a talent ya gũkorwo ũkĩhota kũruta wĩra ũcio ũraruta na no ũremwo ũngĩaga kuelewa. Mwathani arogocwo. Ngombo ici ithatũ cikinengerwo talent makĩrwo mathiĩ ciarĩ mbia tondũ arĩa atĩ nĩangĩonjorithirie mbia na agakora ciumithĩtie nĩangĩcitwarire bengi-inĩ cingĩakorirwo na interest. Mwathani arogocwo. Ngombo ici igĩrĩ cikĩmenya ũhoro wa talent yacio matiarorire talent ĩno ndenda gũkuonia atĩrĩ matiarorire atĩrĩrĩ talent ici ndanengerwo rĩ cihana atĩa nĩ mbeca nini niĩ ona ndiũĩ kana no ciumithie makiuga tondũ ona ndiũĩ kana no ciumithie reke ndĩcige haha tondũ no ithano ta ũrĩa mũndũ ũrĩa ũmwe augire ekire atĩ matiairire mathire makĩnengerana ona werirwo nĩ wanengerirwo igĩrĩ augire atĩrĩrĩ ũrĩa anengerwo ithano nĩkĩ kĩu icio igĩrĩ kĩu kĩnini anengerirwo nĩ athire agĩgĩkĩonjorithia ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ we wĩna talent ĩrĩa ũhetwo na mahinda maingĩ he handũ ndĩrathomaga ngona atĩrĩrĩ mũtumia ũmwe augaga atĩrĩ maikarĩte thĩ handũ nĩndĩrenda kũhanyũkia nĩ ũndũ wa mathaa maikarĩte thĩ handũ mathiĩte ũhoro makĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa evangelism na rĩrĩa maikarĩte thĩ marĩ aingĩ ũguo makĩaria rĩ makĩdiscuss rĩ mũndũ mũrũme akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ kĩheo kĩu kĩa evangelism I don't want even to discuss about it. Akiuga we ndarĩ na kĩheo kĩu atĩ we ndarĩ na rĩrĩa augire ndarĩ na kĩheo kĩu rĩ mũtumia ũcio arauga atĩrĩrĩ we akĩmenya already hau he kĩheo gĩa thikũ nĩ tondũ rĩrĩ auga ndarĩ na kĩheo kĩa evangelism na hĩrĩ kũu mathiĩte kũhunjia ũhoro wa Ngai rĩu makĩambĩrĩria kũdiscuss. Koguo so they were all of them ũyũ nĩ adinaĩ already ũrĩa tugaga niĩ ndirĩ mũhunjia niĩ ndingĩhota tondũ niĩ gĩkĩ ndingĩka ona ndũĩ kana kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa aya mathire kwambĩrĩria mathire kuonjorithia ciarĩ igĩrĩ cigĩũka inya. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩheo kĩu wanengerirwo kĩu kanini ũkauga atĩrĩrĩ niĩ no ndiona ta nĩ kĩheo niĩ ona mũtigana kũina nyinaga kwaya-inĩ rĩ ũkariganĩrwo kĩu nĩ kĩheo arĩa matongoragia nĩwe mena iheo ũgathikania ũkauga niĩ ndirĩ kĩheo kĩu kĩnini ũngĩambĩrĩria gũkĩrutithia wĩra ndungata icio ũguo ciarutithirie wĩra citioĩ kana nĩkũ ona magĩtwara gwĩciria mauga matwaraga mone kana mage no nĩ moire ikinya rĩa kũrutithia talent ĩrĩa wĩra nĩ moire ikinya rĩa gũthiĩ kuonjorithia. Hallelujah. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ roho wa Ngai arenda gũtwĩra atĩa wĩna kĩndũ thĩinĩ waku onokorwo ndũrakĩmenya kau kanini ũrona kau kanini ũraigua kana nĩ njĩraga mũndũ kana nĩ ũiguaga nĩ mwaragia na arata aku ũkana mũndũ arĩ thĩ ũkahota kũmwarĩria kũmwĩra atĩrĩ ndũkamake maũndũ nĩ mekuagĩra. You are an encourager. You are a Barnabas. When roho wa encouragement continue doing it. Nĩ tondũ iheo iria ingĩ ciĩ thĩinĩ waku kĩu nĩkĩo gĩgũtũma kumĩre iheo ingĩ. Aya mathire na talent igĩrĩ rĩ ũkĩgĩa na ingĩ inya koguo ũkĩgĩa na ingĩ igĩrĩ koguo no ũkorareke tũgĩtue for example mũndũ ũyũ ahetwo kĩheo kĩa ũini na akaheo kĩheo gĩa encourage hĩndĩ ĩrĩa athiambĩrĩria agathiĩ akĩinaga akĩ-encourageaga gũgachimbuka kĩheo kĩngĩ kĩa ũnabii. Hallelujah. Nĩ tondũ nĩ arutithia iheo iria wĩra nĩ tondũ tũiyũrĩtwo nĩ iheo thĩinĩ witũ. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ ngwĩciragia ũrĩa iheo ciĩ nyingĩ thĩinĩ witũ no tũrauga tũtirĩ na iheo nĩ tondũ gũtirĩ handũ tũthiĩ twarũgama mongerere-inĩ
Okay, meraga Jesunia nekaga. Okay, you got to three evangelists. We are all of us evangelists. Na njira mweneni egi na tondu hindi iria wathie wira-ini waruta wira wona kwi handu haraihu ukaga kuiya ndurabatara warie ni wahunjia. You are an evangelist. Wina kiheo thiini waku kiria giatuma wage kuiya ta acio angi arataku wekora wi gatagati-ini ka airitu muri ahonoku inyuothe mambiririe kuga atiriri nie ndingihota korwo mani ni ndanoga mambiririe guthie gutharia we wagakora guthie gutharia wina kiheo thiini waku kionjorithie gutire mundu utari na kiheo mwathani arogocwo no riu turoraga atiriri no kiheo Reverend Ann kiheo ri riria wareherwo gift ta riu Christmas guku andu ni aheani gift muno gikoragwo kirapitwo na gigekirwo kariboni ka red kana ka pink kana ka yellow riu ithue uria tukoragwo twetereire na tuheo kiheo kire box-ini kina red kina do no kiheo githiini waku niwe wambiririe gukirutithia wira githie gigithakaraga githie gikiragwo ribbon icio githie gikirapagwo no riu twikite uguo tuigite mwathani turaikia mwathani thiini wa box tukameiga hau igaikara hau kiheo ni waheirwo uhunjie Jesu ukanengerwo ukameiga hau i box tukwenda kuonjorithia mwathani arogocwo ucinirwa umuthi Ngai witu arenda gutumenyithia atiriri wena nie twina kiheo atiga kuga guturi na kiheo wina kiheo thiini waku ona kiheo muhunjia mwe tuhunjiirie akiuga atiriri ona mundu uria wikaraga thi agaikaraga thi ati mundu mwe gikorwo agiteta muno kuga atiriri mutumia uria okaga o haria thutha agaikara thi na ndari undu ekaga ona ndainaga ndakiraga kuina nake Ngai amucokeirie akimwira atiriri uguo niguo ndimumbite ukagega ikara thi kanitha tuna ndageki undu ni mahua makwa ni ngenaga hindi iria ukite kanitha agaikara thi ona kio no kiheo ikara thi na aria angi niguo mainire na kemeroreire uguo na ni arakena na ni muhonoku na ni muthingu kiheo iheo twinacio iheo cie thiini witu undu uria Ngai arenda ni tucirutithia wira ambiririe kiheo kiu winakio ambiririe kurutithia wira uguo uiguaga no uhote kwariria mundu mwaririe aririe ungi ugwikora iheo ingi cigithie cigicukukaga uguthie ukimenyaga iheo ciaku ni iriku ungiaga kurutithia wira ndukanamenya ugutura ugaga nie ndimenyaga ndiki thiini wa kingdom ya Ngai ni hindi ambiririe kumenya ndiraturaga Reverend Ann njiraga andu nginya my cousins kamera nie ndimenyaga ngoragwo ni kiheo kiriku ngoragwo hetwo ndimenya ndira-ini iriku hindi iria nguthomaga maandiko maya niguo kuonaga gutiri hindi urimenya waikara o uguo no riria uriambiriria gwika kaundu kana ni guthie haria kwaya-ini wambiririe kuina kana ni guthie haria kuhuraga ndarama nie tareke ngwire nie ndoe ndingihota kuhura ndarama no muthenya umwe ngiuga ndiguthie wira ndiathire wira muthenya umwe Saturday ngetinda kanitha-ini ngiruta kuhura ndarama Sunday yo yarumirire tondu gwitu kwari ndarama nyingi muno tondu maragara-ini magathi mathiururukite ndoire ndarama igibaca muthenya wa mbere muthenya wa keri ndiabacire tugithie uguo hindi iria twathie kundu kwina mathiko kana twathie kundu kwina uhiki kana twi kundu twathie ndarama uria cihuragwo andu aria mokaga kanitha kwanyu ni kuhuragwo ndarama andu aria moe kuhura ndarama nio mambaga kunengerwo nigetha marainishe ndarama kuhurira wa ndarama na reke ngwire ndekorire ngicaguragwo haria aria mambagiriria haria Juda aria mambagiriria kigoco haria ure ndarama tukahura tondu ni ithuĩ ndarĩ among them nĩkĩ nĩ tondũ nĩ ndathire ngĩgĩa na wendo wa kũmenya na ngĩambĩrĩria ona itũĩ ndahũraga ngathekerwo ngatheka niĩ ũrĩa rĩu nĩ ũrimũ ũrĩkũ ndĩraruta haha no ngiuga no niĩ nĩ ndĩriragĩria kũhũra ndarama ũrĩa kũhũragwo na wĩre
nyitari ule ndirathire muciĩ rĩrĩa njĩrĩga gũthiĩ mũciĩ ndathiĩ kũndũ kanitha ndioya ndarama ũguo mũndũ agĩũka tondũ arona rĩu niĩ nyumĩte na kũrĩa kũrakĩtwo anga majuu akĩnjĩte kĩnja nĩ ũkũhota ndĩmwĩra nĩ njũĩ kũhũra ndarama akĩnjĩra ĩhĩ reke hũre makĩoya makĩambĩrĩria kũhũra reke base ndathire ngĩtunya ũmwe ihenya mũno ngĩhũra ngĩmarainisha macoka kũnjĩra he mĩaka ĩyo yothe no kahũra ndarama ũguo tondũ nĩ ndambĩrĩirie kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ waku kĩheo kĩu waheirwo ũguo ũiguaga no wĩke ona angĩkorwo ndũĩ ambĩrĩria ũkauga ndũrĩ intercessor ambĩrĩria kũhoyaga njiguaga andũ makiuga niĩ ndiũĩ kũhoya njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndĩwĩre Ngai atĩrĩrĩ Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnditia mũthenya wa ũmũthĩ amen rũciũ taguo thiĩ uge thengio Mwathani nĩ tondũ nĩgũkoma ndĩrakoma mũthenya ũcio ũngĩ niĩ reke ngwĩre ũguo nĩguo ndahoyaga ngathiĩ ngetaima ndagĩka 5 ndoragia andũ mahoyaga ndagĩka 10 magĩka atĩa ngathiaga ngetaima ndakorire no hoye nginya na ndagĩka ithaa igima tondũ tondũ wa kwambĩrĩria gwĩka ũguo the gift will flow ona gwĩkora gift ingĩ ũtaroĩ nĩ ũrona mahunjagia makĩambĩrĩria aingĩ ao most of them mambagĩrĩria marĩ just kũhunjia matikoragwo makĩmenyekana mena iheo cia ũnabii matikoragwo makĩmenyekana mena iheo cia kũhonania mekoraga ciambĩrĩria gũka Mwathani arogocwo amen koguo rĩ as you continue doing what you are called to do by God okorwo ndũramenya ambĩrĩria gwĩka kaũndũ kanini ona kana nĩ gũthambia okorwo nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũthambia kanitha ambĩrĩria iheo ciaku cikwambĩrĩria gũcipũkĩra kũu Mwathani arogocwo amen ambĩrĩria gũthiĩ tene kanitha we ũthiĩ ũkagocage tu ũgekora ũrũgarũgire mũthenya ũmwe ndauga niĩ ndingĩhana ta andũ aya athekagĩrĩra iretu aratakwo mathekereire mũno mũthenya ũmwe tondũ kanitha gwitũ nĩ gwagĩkoragwo na ũhoro wa kũheana ũhoro roho wa Ngai nĩ arekagĩrĩrio kwaria na mũthenya ndatũraga ndĩmathekagĩrĩra tondũ marĩ aratakwo tũkĩinũka ngamera kũrũgĩte mũthenya ũmwe nĩ ndakorire ndũgĩte itakũmenya kũrĩa ndĩ tondũ ndathire na mbere na kũmatha Ngai ũgathiĩ na mbere na kũmatha Ngai na gũthiĩ ũndũ ũcio ũrekwo kũina thiĩ ũkarũgarũge ta andũ arĩa angĩ angĩkorwo ndũramenya nĩatĩa Ngai agwĩtĩire kana Ngai nĩ agũkau wĩkaga kau kanini kũu nĩkuo kũmenyera kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo angĩkorwo we ũiguaga gũthiĩ no ũthiĩ ũkahuragĩre andũ aingĩ matanaingĩra that is service serving others na hau niho ũgwĩkora ũrĩkora wĩ harĩa pulpit-inĩ ũgĩserve others Mwathani arogocwo koguo iheo iria twĩnacio Ngai witũ aratwĩra tũtige gũcikomia mũndũ ũyũ wa gatatũ anengerirwo akiuga atĩ nĩ ndoĩ we wĩ mwĩĩ torĩa ũmũthĩ tugaga wĩna kĩheo thĩinĩ waku no ũrauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njiguaga ta ingĩhunjia no niĩ rĩ kũhunjagio kũ reke ngwĩre niĩ ndoka gũkũ ndekorire ndĩrũgama gĩcicio-inĩ ngona andũ maiyũrĩte ngamahunjĩria ngaigua kiugo kĩrahunjia na kũu thĩinĩ ngaigua kũrĩ na ũndũ ũrauga na kũu thĩinĩ na nginya ngaigua maandĩko ndigũthoma ngathiĩ ngahunjia na ndĩ gĩcicio-inĩ ambĩrĩria kaũndũ kau ũiguaga angĩkorwo nĩ kũina nĩ ũiguaga nĩ ũinaga tinda ũkĩina cigũka mũbũrũrico tondũ kĩheo wĩnacio gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩheo mũini wa rwĩmbo arauga atĩrĩrĩ atĩ aingĩ maugaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie Ngai gwĩ kĩndũ wa depositĩirwo thĩinĩ waku tondũ Ngai arauga atĩrĩ wĩra nĩ mũingĩ wa Ngai no aruti nĩ wanini Mwathani arogocwo amen wĩra nĩ mũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ ũkahoya hau nĩ ũraruta wĩra wa Ngai ũkarũgamia ndungata ĩho ũkarũgamia kanitha wĩho no wonire kanitha nĩ gũthũkire tiga gũthiĩ kwaria thiĩ ndu-inĩ wĩre Ngai Mwathani ũkogarũre ngoro ici nake Ngai ageka nĩ watuĩka intercessor no we weciria no kũhoya wahoya ũrĩ an intercessor iheo tũiyũirie wahota kuga niĩ ndikoragwo kĩndũ wauga ndũrĩ kĩndũ you are burying your talent
hede guthomaga guonaga most of us we have buried our talents na kuga nie ndire kiheo nie tia kunjira nie mwena ucio ri nie ndirathimwo na kiheo kia muthemba ucio no ringi mundu ucio akwira tondu ni Ngai watuma arie kiugo kiu ati ng'ania atangikagona okawa nie ndire no Ngai ni agukionete. You are burying your talent. You are burying your gift. Mwathani arogocwo. Tareke tuthie ihenya thini wa ibuku ria Exodus 4 amihairie tu ndeketie thama 10 thama 4 ibuku ria thama 4 tuone uhoro wa iheo no ria twiraga Ngai no ria tuthikaga iheo citu. Mwathani arogocwo. Tuthikaga iheo citu tutekumenya. Verse 10 irauga atiriri nake Musa akira Jehova atiriri Mwathani ndire mundu mwaria muno ona kuma o tene ona kana kuma o hindi iria waririe na nie ndungata yaku ni undu mwaririe wakwa ni wahora muno. Handikitwo hora no yukaga ni uhoro wa gwiciana aragia na kiria na agitigithanagia ona ningi rurimi rwakwa ni ruritu. Nake Jehova akimuria atiri no wathondekire tunua twa andu kana no utumaga mundu aremwo ni kwaria ona kana kwaga kuigua kana kuona ona kana gutuika mutumumu. Githeti nie Jehova tondu wa uguo ukira uthie o riu nguikara hamwe na kanua gaku ngumenyithagia uhoro uria aragia. Mwathani arogocwo. Turauga tutire na iheo Mwathani agatutuma tukauga nie ndio kuhunjia. Tareke ngwire kaundu kamwe hindi mweri my cousin ni anjirire tukeria na kioro uguo ri ni ndungata ya Ngai tuketwaritio uguo twi gwake ri akinjatiriri ndiraigua gitwo murithi ndamwirire we tigana na ngoma icio winacio we tiga horo wauga murithi ni we ndire murithi akinjira haya twaritio uguo akinyumagaria akinja ndiraigua o ugitwo murithi ndimura ni tondu thomithagia Sunday school githe we ndoi ni thomithagia Sunday school nikio raigua ndatigire guthie kwa my cousin a whole year ndacokire after 1 year ndikaigue tondu ndirenda kuigua. I just want to bury the gift, the talent. Ndirenda kuigua ndirarira utungata wa Ngai ngiwacoka kuo thutha wa mwaka mugima akenyumagaria ri akenjera ewanjiru ndiraigua gitwo murithi ndamurire ke ngwire guku gwaku ndikanacoka ucio rakwariria nie thomithagia Sunday school ndire murithi na ngithie no horo cio githira thutha wa miaka miingi niguo ndambiririe kuruta wira wa Ngai kiamba kubari ni maita maigana you have buried the talent ni mahinda maigana wetetwo ni Mwathani no kaigua uyu Musa turona aretwo ni Ngai na mugambo akerwo ukira ndenda gugutuma akauga nie ndihotaga kwaria akorio ni Ngai no mbete kanwa kau Ngai agegwetania kumenyaga wetagwo ni Ngai tukerwo ukandirenda gugutuma ukahunjagia kona ukambiriria kuga atiriri atiriu nyina ndire nginya na mbeca ri ndire na mbeca cia ndethia kuria ki na hindi ngi turathomire turona atiriri ati Ngai atumire arutwo kimera ona mutigakue nguo ona mutigakue nginya ni mithegi kana niki na matigakue mbeca na tondu Ngai uria wamatuma niwe oĩ kiria maririraga. Mwathani arogocwo. Na mahinda maigana twetetwo ni Ngai na mahinda maigana wiritwo garurukira Ngai tigana na maundu macio reka ukaundutire wira wewe na kiheo kina ukaundutire wira na kiheo giki handu ha gukirutithiria wira guku ri ukaundutithiria guku in the kingdom of God. Ni mahinda maigana twaririo ni Ngai tukaririo nginya na migambo nginya we ukeigua ni ngoragwo na kiheo kina no tugagithikania umuthi Ngai aratwira atiriri
Do not bury your talent. Already it is deposited in you. Na tukona tugacoka tukona atiriri iheo kiu gi thiini waku ndungemenya iheo iria ingi cie thiini waku utangiambiriria kurutithia kiria wina kio wira nigetha in that line niguo uriuka kumenya iheo icio ingi. Reverend Ann, hindi wingi niguo uriuka kumenya kana oku thiini nikuo urimenya kana wina kiheo gia kuhonania. Urikimenyera ku kana uri kiheo gia kuhonia mundu ucio wi hau urone uramuiguira tha na kiheo gi thiini waku gia kumuhonia. You have that anointing. No tondu waga kuaria waga kumuhoera ugage kwina mapasta meguka kumuhoera, but you have it. Start practicing it. Muhoere aga kuhona Ngai ni wohonanagia ndoi kuhona gwake kana gukone mlihoere uri yaku. Ajiriria gwika kaundu kau oiguaga waya gwikora we niwe urihoyagira andu mai macio nja makarugama magathie no ukometie kiheo hau hariwe na ni uraigua biu wina undu ungiika. Kiugo kia Ngai kiratwira reke tutuike ta andu athuri aria eri ogi mambiriria matiambiririe kuonia atiriri riu ici iheo ici twaheo ri ona cihana atia. Tiga gweterera ati uke ati muthenya wa mbere na uhonoke umuthi na ukorwo Ngai no ukorwo no urugame mbere no wabdo no hunjia na weka miracles and blah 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 blah. Ona arutu wa Jesu ri aririkanai ni merirwo atiriri mathie maikare handu nigetha maiyurio na power. Ni mathire magitikira gukara hau kuhoya. We have to do something. No nginya wambiririe gwika undu nigetha iheo iria cie thiini waku ciambiririe gutuika activated. Cigũtuĩka activated tũikarĩte thĩ. Cirĩtuĩka activated twambĩrĩria kũruta wĩra. Hallelujah. Twambĩrĩria kũruta wĩra wa Ngai. Iheo no kwambĩrĩria cikwambĩrĩria gũtuĩka activated. Mwathani arogocwo. Koguo we ũraigua wĩna kĩheo kĩa Ngai hau. Ambĩrĩria gũkĩrutithia wĩra. Tiga gũkĩina tiga kuga niĩ ndirĩ kĩheo kĩu. Uga okorwo ndio kana nĩ okekuo kana nĩ kwambĩrĩria. Reke gĩgũkorage kũrĩa mbere we wambĩrĩirie. Hallelujah. Let us not bury our talents. Iheo nĩ nyingĩ mũno cithikĩtwo na wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ mũno mũno. Kwĩna iheo nyingĩ mũno haha. Ndĩrona kũrĩ andũ aingĩ mũno iheo cikirĩte haha nyingĩ biũ. Ona ndũrĩ na kĩmwe kĩu wonaga ndori cikĩnjenga atĩ ũgĩa kũina tu. Continue. Ũgwĩkora ũgĩka maũndũ maingĩ ukamenya tondu rĩrĩa wambĩrĩria cigũthiĩ cikĩingĩhaga. Ũgekora nĩ ũgĩire na gift of discernment, o wathiĩ nĩ ũgĩire na gift ya prophecy, nĩ ũgĩire na gift ya teaching. Nĩ tondũ nĩ wambĩrĩrie na kĩrĩa wĩnakĩo. You have to start somewhere. Mũndũ ũrĩa we nĩ gũthika athikire na arĩkorwo ndathikire athire akĩambĩrĩria ona ĩrĩ ĩmwe ona akĩmenyaga mũndũ ũrĩa arauga nĩ mwĩĩ auge no korwo nĩnengera reke ndutithie wĩra. Rekei tũtige kũiga Mwathani Jesu in the box. Let us not keep our talents iria tũhetwo nĩ Ngai in the box. Reke tũcirute ciohore. Okorwo wetereire kana okorwo wetereire iheo icio cigoka atĩ ciohetwo na makĩ na kĩ o ũrĩa wambĩrĩria kũruta nĩguo kĩheo gĩthiaga gĩgĩkagwo kĩndũ gĩtagwo perfection. It is just like the journey of salvation. Twĩragwo tũtiagĩrĩire. Ngai witũ nĩwe ũkaga agĩtũtuaga perfect. Nĩwe wĩkaga kĩndũ gĩtagwo perfection. Tũthiaga tũgĩtheragio o hĩndĩ o mũthenya tũgĩtuagwo tũgĩtuĩka kĩrĩa Ngai arenda tũtuĩke. Koguo let us start doing what you can do. And your talent nĩ ũgũcimenya nginya irio ũtacimenyete ũkwambĩrĩria kũmenya I can do this. And kiugo mũtigana kiugo kĩngĩ that I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. Oguo ũngĩmenya ũguo atĩ no wĩke ũndũ wothe kũgerera he Mwathani Jesu Kristo
oria wakombire, you can do it. Mwathani arogocwo ngũmũtigĩra hau Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova. Ngai wakwa mũthamaki mwega, nĩ mahinda maingĩ twanauga ithuĩ tũtirĩ na iheo mũthamaki mwega. Ngai witũ tũkaya gũthika iheo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ arahũra ngoro citũ Mwathani, ũtũrekera nĩ kũrĩa Mwathani twathikire iheo citũ, ũkaga gũcirutithia wĩra Jehova, ũkawarahũre ngoro citũ Mwathani, ũkawarahũre iheo icio Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onakorwo citarĩ cirombeka wega Mwathani-rĩ, Mwathani tũteithie Jehova Ngai, nĩgetha tũhote mũthamaki kwambĩrĩria Jehova Ngai, nĩgetha twarane na ithuĩ Baba, nĩgetha twĩmenye Ngai witũ kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ Jehova. Tũteithie kwambĩrĩria Baba mwega, tũhe mwerekeo Jehova Ngai thĩinĩ wa kingdom yaku Ngai. Nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, na nĩwe wambagĩrĩria maũndũ Jehova, kana nĩ ũheanaga hinya Ngai, ũkatũhe hinya wa kwambĩrĩria Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen, amen, Amen. amen. Thank you mũno Reverend nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, na nginya mũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ tũthikĩrĩirie. Koguo kuma ũmũthĩ ngĩwambĩrĩria ũndũ ũcio ũiguaga wĩ thĩinĩ waku, na Ngai witũ nĩ ekũũbuata. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai wambĩrĩria ũndũ, ithuĩ nĩ kũbanga tũbangaga maũndũ nake agoka kama establish. Wambĩrĩria nake God will establish it in Jesus name. Amen. Karibu sana Reverend Pastor Lydia, nawe ũtwarithie hau hangĩ tondũ na Joseph Bentaikirio nja. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you Jesus. Nĩ wega mũno nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Twerwo tũtikae gũthika kĩheo kĩrĩa Jehova Ngai atuĩkĩte wa gũtũhe, na twerwo tũtihetwo kĩheo kĩmwe, twĩna iheo nyingĩ mũno, nĩ kũrĩa tũtarĩ tũrambia gũcirutithia wĩra. Koguo mũthenya twĩtĩkĩre kũrutithia iheo citũ wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tũtikae gũthika iheo citũ, no twĩtĩkĩre tu tũcirutithie wĩra, na tũkera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa message ĩyo. Nĩ wega Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega nĩ tondũ wa gũtũrehera ndũmĩrĩri ĩyo, na nĩ ndĩretĩkia mũthikĩrĩria wakwa, ona niĩ hakwa nĩ ngwanjia kũrutithia wĩra, nĩ ngwanjia kũrĩmĩra iheo ciakwa, na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũtikae gũcithika, tũtikae kuga atĩ nĩ nini, tũtikae kuga atĩ tũtirĩ na kĩheo. No igua mũndũ ũgwĩtwo Pastor Leah nĩ atwĩra we ndoĩ kũhũra ndarama, but she took time nĩgetha akorwo akĩruta. Koguo reke itwĩre Ngai atũteithie tũmenye iheo iria tũrĩ nacio, tondũ Ngai ithe witũ nĩwe watũmbire na nĩwe ũĩ kĩrĩa atũgaĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno nĩ ndĩrona andũ nĩ mathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo na nĩ maroiga it was very powerful, na nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Gladys Kĩambuthi akoiga atĩ don't bury your talent, don't bury your talent, na nĩ ndĩrona ona JB noguo aroiga, na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũtwandĩkĩra maandĩko macio JB, may God bless you. Milka Ngigĩ nĩ arathiĩ na mbere akuiga amen, nake mũndũ wĩtwo Gladys Kĩambuthi akuiga don't bury your talent, na noguo mũndũ ũgwĩtwo JB aroiga don't bury your talent, na ndĩretĩkia mũndũ wothe nĩ aroiga I'm not going to bury my talent, nĩ ngũkĩra njarahũke na nĩgetha ndutithie kĩheo kĩrĩa Jehova Ngai ahete wĩra. Doris agathiĩ na mbere akuiga hallelujah, nake Gladys akuiga let's start nurturing our talent, when you start you will discover new talents in you. Hallelujah, nĩ kiugo gĩthaka mũno. It is a very great message. Thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhunjia injiri ya Ngai, nake Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Gladys Kĩambuthi kuiga wow, powerful word Apostle Leah, God bless you, na ithuĩ tũkoiga amen. Jean Taveta kuiga powerful message Pastor Leah, God bless you, nĩ ndĩretĩkia nĩ aroiga amen. Doris K akuiga I'm so blessed, the sermon was powerful, be blessed Mom Leah, may God bless us, amen. Nake Gladys athiĩ na mbere kuiga God, may God revive our talents and help us to know what he has put inside us for the glory of his name, amen, amen. Asante sana Gladys. Jean Taveta kuiga amen, amen. Nake Jane Anera akuiga amen and amen. Nyambura Pori akuiga amen, I'm blessed, hallelujah. Nake Gladys akuiga amen, amen. Na Doris K akuiga amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega, thiĩ na mbere gũkorwo tũgĩ nurture the talents in us, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere ona nĩ wehokekera talent ya mbere nĩ egũkũrindũrĩria talent ĩyo ĩngĩ, because so many talents koragwo thĩinĩ witũ and we cannot know
nginya ihinda rĩrĩa rĩrĩtuĩka rĩa gũkinyanĩra cianjĩrĩrie kũruta wĩra thĩinĩ witũ. Agnes Mũnene mwena wa YouTube akoiga amen amen. Ngai wa Muoyo akũrathime Agnes nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩ-watch kuma mwena ũcio wa YouTube na atuĩke wa gũgwĩka maũndũ mega. Ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno tondũ nĩ thaa 3:37 mwena ũyũ wa Baharini na Kenya, na mwena wa Dubai nĩ thaa 4:37, na mwena wa Canada na kũu kũngĩ US ũtikwaria ũhoro wakuo. Niĩ ndamwĩrire ndiendaga kũrĩo nĩ mũtwe ngĩtuĩka wa kũruta mathabu mau ma kũrutithania na kuongerera, sitaki kabisa, niliacha kwa shule. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩrona CEO witũ nĩ arĩkia gũka, nĩ ndĩrona nĩ arĩkia gũkinya, na koguo tuma nake na tũkera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa thabarĩ njega Ngai atuĩka wa kũmũrathima akinya na atuĩka wa gũtũkora o haha egũtũtigĩte. We thank God for journey mercies. May God be exalted in the mighty name of Jesus. Kai nĩ ndona nginya Josephine nĩ oima kũgũra kario nake nĩ acokereria, and we thank God for everything. Koguo nĩ tũretĩkia cai wĩ hakuhĩ kũhĩa, tũkiumĩra haha tũrathiĩ kũnyua cai, mũndũ ekuga nĩ kahũa ekwenda, kana nĩ cai, kana nĩ hot chocolate, anything you want. Josephine nĩ arehe iria na twacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kũruta wĩra ũcio mwega. Koguo nĩ ndĩrona nĩ twakinya mũico wa tabarĩra itũ, na tũgũkorwo niĩ ndiũĩ kana tũkwamba kuga ũhoro kana tũkwamba kũria Josephine arehe iria rĩigana atĩa. Josephine, hebu chukua ushukani tafadhali, tuambie kama umeleta maziwa ya kutosha, kila mtu agojee chai after this. Karibu sana. Asante sana. Thank you so much, Pastor Lydia. Ngatho nĩ tũkuonana twarĩkia tũrĩa Katerina Asha Gladys na ndĩraiguĩka wega. Okay, asante sana. Ucio nĩ Josephine nĩ aroiga nĩ arehe iria, koguo icai nĩ tũranyua mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa Muoyo akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũkorwo. Koguo tũgũthiĩ kuga kwaheri, tũwĩre andũ aya kwaheri, no nĩ tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ ya Rwiga Rwa Muoyo, na tabarĩra ingĩ iria cigũkorwo cigĩũka, please ĩtĩkĩrai gũ tune in. Nĩ kũrĩ tabarĩra cigũkorwo cigĩũka in the afternoon na hwaĩ-inĩ, prophetic declaration nĩ tũgũkorwo tũkĩreherwo, na nĩ tũgũkorwo twĩna praise hour nĩ tũgũkorwo tũkĩreherwo. Koguo tũikare twĩ tuned in, tũikare tũkĩroraga nĩgetha tũkorwo tũkĩrathimwo na tabarĩra iria ingĩ cigũka thutha ũyũ. Koguo nĩ ngũnengere our Dr. Alfred Victoria's Destiny, nĩ ngũmũnengereria nĩgetha makorwo magĩtugĩra ũhoro, na tũima kũrĩ we tũgũcoka niĩ njuge ũhoro, tũima he Victoria's nĩ ngũcokera, tũcoke Josephine acoke tũthiĩ ũguo kwĩrĩa, na tũrĩrĩkĩrĩria na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na egũtuĩka wega. Karibu sana wa mama. Thengiũ mũno mũciĩ nĩ ndatigagwo nja tu yũrigagia ndangĩkorwo akĩhinga. Reke twambe tũhe mũgeni witũ ambe atwĩre maũndũ na atugĩre ũhoro please. Mũgeni ndangĩhinga mũrango please. Hello. Nĩ mũrajigua? Yeah. Niĩ nĩ nguga ndarathimwo mũno kwanja nĩ kiugo kĩu kĩa ũmũthĩ. Andũ aingĩ aitũ kwanja niĩ tani mwenyewe nĩ ngoretwo hithĩte talent yakwa ĩrĩa Ngai yahete, na ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũheo kiugo kĩu nĩ Pastor Lea, nĩ ngwambĩrĩria I'll start working on my talent, and I ask God andeithie, ahe hinya na ahe wisdom nĩgetha hote kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ ahete talent nyingĩ mũno. I'm a musician, but I don't even sing anymore. Ndokire gũkũ ngĩtika nĩ gũthaya kana nĩkĩ, ona ndimenyaga nĩkĩ gĩathire na mbere, no rĩu tondũ Pastor Lea nĩ ahe wĩra ũcio, I'll start using my talent and I'm gonna start working on it. Amen. I'm gonna ask God to give me grace.
Thank you so much. I appreciate you being part of me. Amen. Oh, thank you, Reverend Dr. Anne. May God bless you so much. You are such a blessing to us, and especially to me. I'm so humbled to have a twin sister. Like Pastor Reed, yes, you always like be proud and be happy because of her being with Caroline Gash. So nauliza kwani mimi ndiye nitashinda peke yangu? Na Josephine ahungura agathio kwao agacererwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fialtas Oretinus. We Pastor Rea ruta magũrũ ngũnia rĩu nawe Gwetha twin sister. etha rĩu twin sister. Ndonaga ũrĩa Karo metiaga na ũrĩa na Lydia makoragwo marĩ arathime mũno. Rĩu na iwe nĩ ũkwenda rĩu nĩwe tũrahoerwo twin sister. Nĩ ngũgĩa. Rĩu niĩ nĩndagĩa na twin sister, nona ũrĩa kũndugĩte na ituga rĩa magegania rĩu ndamenya ngũteng'era nĩguo makamenya nĩ ndakinya hatikae kũnyitwo nĩ wasiwasi. Rĩu nĩndakena mũno my big twin sister. May God bless you so much for hosting us, for hosting me and my team. Na gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ team kujiamini within a due time. Pastor Reverend Anne atakuwa na sisi mostly. Tulikuwa tunaambia Mungu we want English service, sababu you know English is not of my language. Tukiwa na Pastor Lydia na mũndũ ũrĩa ũgerageragia gũkũ nĩ Pastor Lea na Josephine. No ithuĩ niĩ twĩna cũcũ wa tũrũgano kahinda gakwa nĩ twaremirwo nĩ gĩthũngũ. Rĩu koguo nĩ ndona my twin sister anjĩrire you should not worry, you'll be speaking in Kikuyu, I'll be interpreting for you. Such a love. I felt so loved. Nĩguo anjĩrire. Rĩu koguo twĩra nĩ arĩtũrehagĩra program ya English, so she'll be hosting our program in English. So nĩ tũrahoyaga Ngai, it has been our prayer because we are called to be international. And we want to target not only our language, but also the other languages. And like when you came and you said that you're going to be ministering with English, I was so happy because it was an answered prayer. Amen. It was an answered prayer. And sana you'll be focusing on youth and life here in America so that people can understand that America is not heaven. Yes. There is challenges, there is a lot of difficulties, especially to our youth and our kids. Because ukigusa mtoto wa America yeye akona teenagers, anaita 911. Sasa hiyo itamfanya kitu. So we need to know there is a lot of challenges. Na huku Dora uambia zisiku wangu kwa street. We should tell them that, and they should know that here in America there is homeless. Amen. Amen. There is homeless. Watu hawana matumaini. Kama nimewakuta hapa nje wamejaa, hawana kwa kulala. Na watu tu wana shida ati wako kwa nyumba kadoro. Na tunaelekea snow saa hii. Ni fall. Najua ni mvua, alafu tena snow. For like 4 months or 8 months. Na wacha nikuambia watu wa complain. Hawana matumaini, hawezi wakanunua gari, hawezi wakapewa nyumba. You know, we shall be documenting what is happening in America. Because watu wengi wanakuambia, dada gaje kwa America. Na watu wakikuona hawajui kuna shida. Ati watu wanakosa makazi na kwa kukaa. Huku kwanza ukiharibu credit, uharibu jina, nini zako, background zako ziwe mbaya, the doctor atakuwa akituletea all those programs. Amen. Amen. So that we can know that we should always be thanking God for where you are and what you have. Kama umeamuka, kama you have a roof over your head, let me tell you, like now I have found them here. Na wako kwa wheelchair. They are disabled. Na wako kwa nchi yao, but they are homeless people. They don't have hope. Hakuna pahali wanaweza kimbilia ati children's home waende wakimbilie sijui wapi. And because I talk a lot, thank you so much everybody. Nitwakena nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩtũmwendete. Na njĩtagwo Victoria's Destiny. Ngekĩra post ĩyo hau kĩanda ndĩmũririkanie.
ya kwamba tuko na drive ya Jane Gure mweri 10 his one of our own akoretwo huchaini for like 8 years na riu ni turenda tutige rwimbo ini akauga ni decade tutirenda decade ikinye katika decade is 10 years atamwite huchaini anataka kwenda India please part drive ino nini ndiramitongorĩa na team Kujiamini fraternity and we dedicated our birthdays to Jane Gure. And so kama uko na msaada wako endelea ni kutuma, na asante sana kwa wale wanaendelea kututumia pesa, na asante kwa sababu ya team Tangatanga fraternity. Thank you for team Kujiamini Shabiki group, thank you so much for supporting me. Thank you for our well wishes wenye wametutumia pesa, wenye wametupromise that day watasimama na sisi. Kama uko na msaada wako wa kifedha, please send to +254 725 545741 ni ya Dorcas Jenga kana Doris Jenga. Iwe ingine ya Pastor Lydia Mishoro ni +54 768 076 995. No mutumire na M-Pesa ni siku mukinyira na ikorwo wi gukumwe na America ta mundu gwetwo Reverend Ann no tume na Cash App kana Zelle ni +13 14 484 2677. Ikuma as Cash App yuma $ Victoria's Destiny VND, it's in capital na ni ritwa rimwe Victoria's Destiny. Na Zelle you're gonna use that number, it will reach to me, maybe it will come out to be Elizabeth M or Elizabeth W. And then may God bless you so much as you papas kusimama nasi, na Mungu awabariki. Kwaherini, shalom shalom. Amen. Amen. Ngai wa muoyo akurathime na gwike maundu mega na atuike wa gukinyanĩria kinya rĩrĩa kĩoneki gĩaku gĩgatuĩka gĩa gũkinyanĩra, nĩ tondũ Ngai witũ ũrĩa wakũheire kĩoneki gĩkĩ nowe agatuĩka wa gũkinyanĩria kinya harĩa endaga gĩkinye. God bless you so much, we are so humbled. Na niĩ ngũmwĩra kwaherini sana, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ ũguo mwako mũrĩ hamwe na ithuĩ. May God bless you, may God continue to surprise you in Jesus name. Rekei tũthiĩ na mbere okorwo tukinyitanira na tukihoyanira mahinda mari mothe, makiria muno tunyitirire Jane Gure ni arabatara uteithio witu. Rekei turugame nake ihinda-ini riri, nake Ngai ni arituika wa gutuika maundu mega. Koguo shalom shalom, tukonana muthenya wa rucio, tuonanithio ni Ngai witu, tha cia Ngai ni cia mindi na mindi. Jose Ben, thie na mbere na ucoke Pastor Lea turikiririe, na Ngai wa muoyo murathime na mwike wega. Asanti sana Pastor Lydia, nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kũnyitanĩra hamwe nawe mwena Reverend Dr. Ann Ng'ang'a na our mom Dr. Reverend Victoria's Destiny na Pastor Lea Kamau. Thank you mũno, nĩ ndakena nĩ ndatĩka nĩ ndaigua wega mũno. Pastor Lea, thank you so much nĩ tondũ wa kiugo kĩega gĩthaka mũno, nĩ ndakigua nyuma na haha ũguo ngĩmeditate. Thank you so much, God bless you. Nenda gwĩtĩkia kiugo kĩu nĩ gĩkũruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya itũ na mĩtũrĩre ya athikĩrĩria aitũ, to the glory of God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthikĩrĩria wakwa njoe kanya gaka gũcokeria ngatho tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ mathaa 2 ndagĩka 33 na sekendi 28. Thank you so much, may God bless you. Thank you nĩ tondũ wa we watwandĩkĩra message, thank you nĩ tondũ wa we wa share a broadcast ino, we wa create watch party, ona we already like it Facebook page to team Kujiamini #Victoria's Destiny, ona we o subscribe it na o subscribe YouTube channel itu team Kujiamini Media thĩinĩ wa YouTube. Thank you so much. Nĩ tũmwendete, tũmwĩciragia na nĩ tũmũhoyagĩra. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkonana mũthenya wa rũciũ. Thank you so much, nĩ tũmwendete na no ngorwo njĩkĩte mahĩtia manene mũno gũcomora kana kuga kwa hĩri itarehete rĩciria rĩa ũmũthĩ. Na thank you so much, thank you so much. Na hamwe na ũguo ndingĩriganĩrwo gũcokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa Dorcas K Jenga. Mũthenya wa ira nĩ aranyitĩrĩire, nĩ ndĩramũbuataga ona okorwo ndĩrarĩ busy handũ kũrĩa ũguo mitha, na it was good. Thank you so much. Rĩciria rĩa ũmũthĩ. Chile Studios. Kaikinyeria irathimo ciakwa ciothe tigarĩke nacio itanakũra, tondũ nowe ũngĩhota kũndathima, tondũ nowe ũngĩhota kũndathima. Ngai ndathima, ũnjambararia, ũndũĩrĩra
thũ ciakwa ciothe. Muthikiriria wakwa na muroreri wakwa, ringi waneciria kugenerwo ni mugeni na ugakorwo wina meciria maingi, ungigenerwo ni mugeni ungiigua atia kana ungiciria atia thiini wa ngoro na muturire waku. Rucini rwa umuthi thiini wa tabarira ya Rwiga Rwa Muoyo twakorwo twina Pastor Lydia na eririria muthenya umwe wa mithenya akagenerwo ni Reverend Dr. Aning'ang'a. Na nigwiciragia especially we utahonokete kana utaneanite muturire waku kwi Jesu, ungineana Jesu muthenya umwe agucerere wone uria angigarura muturire waku, wone uria muturire waku ungicenjia thiini wa wira waku, unginengera Mwathani kanya uria angiuka na agwikire. Okorwo ringi withi, Ngai angiuka ndangigutiga oguo uria uhanite. Ona okorwo ringi ni kihiko giaku, okorwo gitire na thayo, Jesu no akuhe thayo. Okorwo ringi ni muthuriri arakugia muno kana meciria kana maundu maria mothe marakugia, ungihokera Mwathani na umunengere. Ringi twanageria wanagerie na mbeca kwetha ushauri no karemo, no unginengera Mwathani no agu surprise na maundu maku no amathondeke na muno. Mundu wa thi angicererwo ni mundu munene kana mundu muthamaki ni aiguaga wega muno. Kwina kanda kuri uguo Mombatha muthenya wa ira irageneirwo ni muthamaki wa bururi, araririre maithori. Iweri ungineana kwi Mwathani agucerere na akugenere, muturire waku ri ungihana. So guys, welcome guys, this is MKTV channel and today I'm in Mombasa and I have a guest who is President Uhuru Muigai Kenyatta. It's unbelievable. I can't even, it's unbelievable. Oh my God. Oh my God, it's unbelievable. So guys, thank you son, and the president has assured me he will support me, he will help MKTV to grow to another level. Yeah. I'm very thankful, Mr. President. I'm very thankful. I'm very thankful. Okorwo ni mundu uraririo ni tondu wa gucererwo ni mwenzake ri, ungicererwo ni Mwathani, riu nirio riciria ria umuthi. Ngai wa murathime. Njitagwo Joseph. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Thank you muno our evangelist Joseph Ben. Niutukenagia muno. Niutukenagia twaria horo wa talents. Leu talent iyo engihithwo ri. Talent iyo kono ikunikirio ri. Tutingikamiona. Mwanake uyu ni murathime and he is talented. Na nijui ena ingĩ nyingĩ cikumbuka thiĩ na mbere nĩ cigũka nĩ cikumĩra. Ngai witũ amũrathime mũno. Rĩu na niĩ ngũmwĩra nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na ngĩtambũra mũgeni witũ mũno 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 Reverend Dr. Ann, na Ngai witũ akũrathime mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na Ngai witũ aromũrathima mwena Reverend Victoria's Destiny, our mom. Ni undu wa gwitikira kwaga kuhitha the talent. Na oguo mwagite gukorwo muhithite talent. Nikio gitumite mukinye hau murakinyire. Na mwathie na mbere ni muguthie haraya. Tugukora tukiuga ati turikaraga haha ni tondu nginya ringi na mutironeka muno. Riria muoka tukarira tocio urarira. Tukauga our archbishops are here. Tondu talents ni ciguthie cikitete kuguo Ngai witũ mũrathime na Ngai mũrathime we mwĩroreri witũ ũgĩthie na mbere na gũthie na mbere na kwambĩrĩria kũrutithia your talent wĩra. Ndũkemene ona wona ũgĩka mistake ona acio anene gũtirĩ mũndũ ũtekaga tũ mistake akĩambĩrĩria. Don't worry. Koguo kĩu nĩkĩo ngũmũtiga nakĩo. Tuonane rũciũ rũcinĩ tukonana o haha na tuthie na mbere na kwina tabarĩra ingĩ iroka tuthie tukicemanagia kũu ũguo na tũgĩtũmaga mbeca cia Jane Ngure nĩ tondũ rĩrĩa wateithia mũndũ. Can you imagine even that is a talent urekĩra mwaki hĩndĩ ĩrĩa waheana nawe kĩrĩa ũrahera Mwathani talent ĩno yakwa Mwathani ndaita kũmĩruta mũthenya wa rũciũ ũgakorwo we so fired
fiery ugikate maundu ukihunjia kana ugika maundu mari ureka after guteithiriria umwe witu reke tuthi na mbere tugitumaga mbeca kuri namba icio ciandikitwo hau rĩngĩ kũrĩ andũ rĩngĩ matonaga wega tondũ tatani rĩmwe rĩrĩa ndekĩra maitho ndionaga wega ena namba ya M-Pesa ĩ hau ĩrerwo nĩ +254 725 45741 cio nĩ yacia our secretary doctors Denga kana utume 254 7680 76995 cio nĩ cia Pastor Lydia Gĩcũrũ kana utume kuri our Reverend Victorious Cash App kana utume kana Zere utume kuri +1 44842677 Elizabeth na gwiciria augaga hau ekirite M no haria ugukora W ema ana ni wacenjirie yes gwiciria uguo niguo watuma ukuona ritwa Elizabeth W Ngai amurathime muno ugiteithiriria umwe witu na Ngai ni kumuonekanira koguo tukuga may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Koguo shalom shalom tuonane hĩndĩ wengi. Umuthenya gwathereruka matu ni mendaga kuigua undu mweru na nikio team Kujamini Media ni iri kurehagira tabarira mwaki rucini thaa 10 nginya thaa 11 Pastor Lydia na morning devotion thinyacara na nuthu nginya thaa 3 na nuthu cia rucini Pastor Lea Pastor Lydia na Evangelist Joseph Ben magoka na kiondo kia Rwiga Rwa Muoyo thaa 7 nginya thaa 8 Reverend Irogo Mwaniki agakurehera mugambo wa Biblia thaa 11 nginya thinyacara cia hwaini Pastor Peter Matere na Reverend Maki Karanja magakurehera tabarira ya prophetic hour na ciegera thinyacara nginya thaa 2 cia hwaini glorious moment na CEO Victorious Destiny na producer Fial Tas Orenidius na cio kuma thaa 2 nginya thaa 4 mwalimu Francis Idasha akaigira na kumuramura Biblia kuma thaa 4 nginya thaa 5 Bible study na Pastor Moses Mushegi na kuma thaa 6 nginya thaa 9 Evangelist Ezekiel akakurehera Grace Hour team Kujamini Media